Atongoria matiganĩte kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa maugĩte ũgacĩru wa irathi no gũteithĩrĩrie arutwo gwĩka wega mathomo-inĩ. Nĩ tũrathondeka thukuru citũ ikorwo irĩ na irĩ njega ũndũ ciana irĩthomagĩra kũndũ kwega, nĩgetha at least mwana agĩthoma agakorwo atarĩ na thĩna wa heho kana kĩ. Nĩ tũrekĩra, nĩ tũrekĩrĩra msimamo ũrĩa irathi Ndaragwa tũgũcenjia ciagĩre na Gĩthũngũcũ. Already nĩ tũthondekete irathi 4. Nĩ tũmenyete thirikari nene na thirikari ya county tũngĩnyitanĩra nĩ twarahũra gĩthomo gĩa ciana citũ. Tũkauga nĩ tũnyitanĩire wega mũno na mũjumbe witũ, tondũ angĩthondeka irathi cia 1 nginya 8, grade 1 to 8, na ithuĩ twage gũkorwo tũthondekete foundation ya ciana ici, ũtũũro wa ciana ndũngĩkorwo wĩ mwega. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũguo mheshimiwa witũ Gachagua okĩte nĩ ũndũ wa kũ-renovate irathi, ona makĩria gũthondeka administration block ĩrĩa ĩkoretwo ĩikarĩte mĩaka mĩingĩ gũtarĩ thĩinĩ wa thukuru ĩno, na rĩu nĩonete mũrigo ũcio nĩ ekũwoya, na aciari tũkaigua tũkenete mũno. Mũmbunge George Gachagua marĩ na atongoria angĩ kuma gĩcigo gĩkĩ meranĩire kũnyitanĩra gũtigĩrĩra nĩ mahumba riri mwerũ mathukuru ma mũingĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa arutwo gũthoma. Ũũ nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Oho makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa Gĩthũngũcũ thĩinĩ wa wodi ya Kĩrĩita, atongoria mahinyĩrĩirie bata wa thirikari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũnyitanĩra na gũthugunda njĩra njega ya kũnyihia ngero cia mĩaki ta iria ikoretwo ikĩoneka mathukuru-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Kũ lose mwana ũmwe na mwaki is one too many, na nĩ tũĩ, njĩraga andũ akwa Ndaragwa atĩ tũtihoyaga mahoya magathiĩ gũikio kwa dustbin nĩ Ngai, twahoya maũndũ maya nĩ magũthira. Angĩkorwo no tũ introduce kĩndũ gĩtagwo mental health in our secondary school, no ĩkorwo ĩ very important, tondũ ciana ici citũ no ũkorwo nĩ kũrĩ maũndũ ciragerera na moritũ ciragerera na tũtihotete kũmarĩria. Kũngĩkorwo na kĩndũ ta kĩu, a lesson like that, tondũ ũrĩa tũthiĩte nĩ tũreciria nĩ tũrabatara mũno gĩthomo kĩa mental health in our schools. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.